Uncle mhubiri huyu sasa etagwo Uncle Ken wa Koibe riboro itagwo kumenyana na mwathe na ni rwa tene muno ni rwa 2012 buru na miaka 13 thi no yes nginya rumukorete kana rumuonete wagituika nginya mucungaji wina kiuje gina kuria kwa yes cokire machinani coka makaubukira na guku matauni ni ukarigagwo mundu ciachomoka nako yes etagwo Uncle seen him transform change transform himself from a drunkard to not a drunkard. No, he used to drink. Yes, but not a drunkard. What do you call a person who drinks? Not necessarily a drunkard. What do you call a person who drinks? But he was on those sides. He's the only person who knows MC. Nikora mutetera. Mutire wera ongi uroka na ihenya muthuri. Ni ukurire. No, twathire kundu gwitagwo Koibe. I know. Yes. Haria hatura kinyumba haria. Kinyumba gitari kiriku. Na twarihagia ciringi 100 na gutiokirwo ni wega wire andu guo umere andu a Koibe ni mwanyararire mwana ucio wanyu ihinda riu kata ndarihirwo Keni waturagia mathire. Undu ekwendaga ngugire. Raidage kugira he's a great Kenyan ton ni ajetekirie higo itambiriirie wira wa MC ngiahotire kurugama mbere ya andu wega tugithie kuraunci rwimbo rwake riu kuria Koibe igai utwarite na kou aria gwita ringi ajetire ringi twathire ukingirwo ni ciana ithatu ciana ciariagia ciringi 20 ciana ithatu icio ciaingirire nicio mwaraunjire nacio icio twaraunjire nacio riu andu acio gitondu kinyumba gitiakire na ndirisha meroragĩra kũu ndirica-inĩ marĩ nja ndirica-inĩ maikaragĩra nginya ndirica-inĩ othe kwĩrorera the action